Ngavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha augĩte ũrũmwe na ũnyitanĩri wa atongoria a ngathĩ ciothe nĩguo ũmahotithĩtie gũkinyũkanĩria gũtarĩ na ngucanio cia ũtongoria. O ta ũrĩa mũĩ gũkũ Nyandarua nĩ kũrarĩ na kwaga kũiguithania gwa atongoria mũno na nĩ gwatũmaga maũndũ maingĩ mũno megucie. No nĩ tũkoretwo tũkĩaria na ruga ĩrĩa andũ a Nyandarua tũrarutĩra wĩra, maũndũ marĩa makoretwo makĩenda nĩmo tũkoretwo tũgĩka. Twaiguithanĩirie o mũndũ arute wĩra wake ũrĩa arathurĩirwo. Augĩte thutha wa kũhĩmbĩria mĩario, atongoria nĩmahotete kũrongoreria mabataro na mathĩna marĩa magũmĩire aikari a kaunti ĩyo. Arĩtie arĩ wabici-inĩ ciake taũni-inĩ ya Ol Kalou kũrĩa atarĩirie mamwe ma motungata marĩa mahotete gũkinyanĩria. Ngirigaca ndoka ũguo tondũ nĩ ndamenyete thĩna witũ ũrĩa mũnene nĩ ũhoro wa market ya indo iria tũkũragia. Na nĩkĩo twanyitanire tũkĩrehe andũ metagwo simplified nĩgetha matwethere mbegũ njega cia waru iria irakĩendeka kũrĩo na gũkũ Nairobi ũhoro wa Java na kũrĩa kũngĩ. Ajumbe a wondi hamwe na atongoria angĩ nĩ manyitĩte mbaru mĩario ya ngavana ũcio makiuga nĩ mahotete gũtungatĩra mũingĩ wa mwena ũcio. He maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũgĩka marĩa matakoretwo magĩkwo kana makoretwo makirĩire, na tondũ twĩna support ya leadership othe rĩ, leaders othe rĩ, nĩ tũkũmeka. Njuge atongoria aitũ a Nyandarua nĩ tũnyitane nĩgetha Nyandarua ĩthereme na Nyandarua ĩgĩe na development, maũndũ ma maĩ, thitima, barabara ona mbeũ njĩthĩ citũ cigĩe mawĩra. Tũĩ atĩ haro ndĩrĩ yaka na tũgacokeria Governor Badilisha ngatho nĩ tondũ nĩ atũheaga matũ make agatũthikĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũrakarĩte mũno nĩ mũthuri ũhotaga gũtũikaria thĩ tũgacira na tũkaiguithania. Maugĩte ũtongoria mwerũ nĩ ũhotete kũiguana ũndũ ũrĩa ona ũmahotithĩtie kũiguithania mũingĩ wa Nyandarua. Nĩ twĩrĩire andũ aitũ a Nyandarua tondũ twahoire wĩra na tũkĩmũhe promise atĩ tũkũruta wĩra tũrĩ hamwe. Nĩ twĩranĩire tũtirĩ na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ihinda rĩrĩa twĩ narĩo nĩ rĩa kũhe andũ aitũ maĩ, kũmahe mabarabara, kũmahe bursary, kũmathondekera cukuru, kũmahe security na maũndũ marĩa mangĩ twĩrĩirwo. Nĩ tũramenya tũgũkorwo twĩ united, nĩ tũgũkorwo tũkĩ play role ĩrĩa ĩ itũ ya oversight na maũndũ mothe nĩ ndĩrona nĩ megũthiĩ marĩkĩrĩire wega. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.